tondu na tukiuma gwitu tuokaga nĩ ngumo twĩonere tondu komothai tutie tuona ũguo rĩu na andũ mandia makiugaga atĩrĩrĩ mwanake ũcio na angiuga athurwo gĩtĩ aingĩra express no anjĩrire wĩra gĩtĩ arena na bara kuma harĩa hetagwo atĩa Gatana harĩa herami gũikũrũka nginya hau hetagwo atĩa gũikũrũka Gĩthima wa Njenga secondary Gĩthima wa Njenga secondary bara ĩyo atĩ niwe warĩmire niĩ ndakorire bara titarami titakĩ ĩkaremwo gacoka gekĩrwo mahiga gakindĩrwo na maramu gacoka gaitwo maĩ nĩ twamakire ithuĩ ona thukuru ĩkaremwo tutie tuona ũguo tene wa tene nĩ njĩrĩga gũthiĩ maruga no ndiĩrĩga gũthiĩ gũtarĩ mũndũ ũgwĩtwo Chalo ma MC twarĩ merĩ we waigua ta wanogoka nengerwo ũyũ ũngĩ ũgaikara thĩ kwarĩ ũhoro mũnene. So I want to congratulate mũndũ ũgwĩtwo Martin Ng'ang'a na mũndũ ũgwĩtwo Mase harĩa twarĩ handũ hegwĩtwo hau hetagwo atĩa Gatana Gĩthima cukuru na aciari ao magaithĩke mũno Ngai twarwo marathima na mweke wega. Aciari a Mase taririkania metagwo atĩa no ririkana etagwo nyina wa Mũkuhĩ na ithe wa Mũkuhĩ nyina wa Mũkuhĩ na ithe wa Mũkuhĩ me harĩa handũ hetagwo Gĩthima cukuru. All right, thank you so much. Rĩu rĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩrie ona igongona rĩcikĩtio ũguo ndwaiguaga kũinũka ũtarĩ ũranyona nĩ ũndũ wa ũhoro rĩrĩa ndaiguire ũkĩaria rĩ niĩ reke ngwĩre Ngai nĩ akoragwo athondekete mĩbango tondũ rĩrĩa wambĩrĩirie kwaria harĩa ndaikarĩte gĩtĩ-inĩ rĩ ndoho wanjĩrire nyina mũciri na manyari nyina wa mũciri aria na manyari ũngĩgĩũka ngĩkũria wĩ mwega nĩwe wĩtagwo manyari ndakĩgwa nawe hau niĩ ndiũĩ Nairobi kuma ndĩkana nĩkũ na nĩ ngwenda kũmenya he mwana wakwa worire nĩguo wakĩnjĩrire atĩrĩrĩ rĩu niĩ ũngĩnyona thinacara ũngĩũka atĩa ngĩkwĩra gũkũ ngari itionekaga tondũ thithiaga gũkĩte no nĩ ngũhoya Ngai anyonie ũrĩa ngwĩka rĩu ndĩragĩthiĩ gũkũ Limuru Ngeca kwa mũirĩtu wakwa nĩkuo ndaire twagĩũkĩra thaa 9 tuma thĩ nĩgetha tuoe ngari tũke mwana arĩruo tondũ baba wao nĩ akuire na nĩ andigĩire na nĩwe ithe wa mũthuri rĩu nĩ njiguaga ngĩmũmiss mũno. All right, rĩu kairĩtu gaka nĩ gaku nĩ gakwa gakĩhingana nĩkuo mũraire Ngeca Ngeca. All right, rĩu rĩ nĩ ũndũ mwega nĩ gekire wega rĩu kũrĩa wendaga gũka rĩ ũgĩkinyire nĩkuo gũkũ na rĩu ithuĩ nĩ twanjĩrĩria wĩra mbica nĩ ũkire na wĩra ndakwĩrire wega mũno. All right, ndenda mbica cege ũharũrũkie ya mwanake ũgwĩtwo Paul Njũgũna Gĩcũkĩ kana father na no wĩtagwo Malaria mwanake ũyũ rĩ tũtio kũrĩa thire no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia nĩ ekuoneka ta mbica ndatũmĩrwo haha mwanake ningĩ o tũrethaga Ngai no ateithĩtie nderwo atĩrĩrĩ mwanake ũyũ mwanake twethaga ũgwĩtwo Stephen Macharia Mwangi kana Steve na nĩ arorĩte we ihinda inene no nĩ aronekire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩbĩra ona mwanake ũyũ orire last year mweri wa 10 na rĩu rĩ nĩ aronekire Kĩbĩra na ndarĩ na ũru orĩire harĩa Ruiru stage Ngai akĩrĩ mwega rĩu rĩ ona waku Ngai nĩ agũteithia na kuoneka ngĩtĩkĩtie. All right, we nawe ũrathikĩrĩria harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani ũkĩrĩ mwega ngũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na ngũririkanie atĩ nduthi ĩgũkũ na nduthi nĩ njoku na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo wĩna kibikibi ĩyo yaku ya ciringi 145 ndenda ũhũre staff 292 hash wĩingĩre thĩinĩ wa thoko uge ũkũmĩgũra mbeca cigana na oho ningĩ harĩ ona kĩndũ kĩngĩ hena gas cooker na harĩ ona kĩndũ gĩgwĩtwo itangi we ũkuga ũgũcigũra mbeca cigana na ũngĩenda kaci baribari noguo ũgwĩkwo hatirĩ thĩna ndenda ũhũre star 292 hash we ũcagũre uge ũkũmĩgũra mbeca cigana no ririkane nĩ thogora ũrĩa wathe mũno na ũrĩa twekũhutio nĩ mũndũ tondũ nĩ auction rĩu we ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church ndakũgeithie mũno no geithie mũndũ gwĩtwo Muzizi na Wairimũ wanyu ndĩmwĩre congratulations nĩ graduate thĩinĩ wa na degree theology na graduate kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru na nĩnjũĩ nĩ mwandũgamĩrĩire ro wega cũcũ rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie Paul Njũgũna kana Malaria ũmwĩre atĩrĩrĩ wĩ gũkũ
na nä atigä rire baba wakuä te rä u umwä re atä rä rä acoke na må ciä atige kwä hitha kå u arä oke nä tondå nä å ramå batara gä rä tiguo umwä re werä å raire njä ra å gä å ka nä tondå wake ta mwarä nä thiä mä rä wa njirå gä cå kä nä we Paũlũ Njũgũna kana Marĩria kana Kaica ndĩrakwarä ria nä å rä a wanyendete warä ithe wa må thuri nä wanjä raga ndige kå maka twä nawe handå ha baba wanyu rä u akä å rä ire itå ra rä a Gatana niä ndå raga ndä raga nginya ngä nyitwo nä bureca ngwaga handå hothe igå rå rä aku nä ingä kå hoya na wendo må nene må ndå ngä korwo akuonete kana wå igue wä harä arä å coke na må ciä kana å hå rä re thimå å njä re mami ndä hana njokwo nä thayå we må ndå gwä two Paũlũ Njũgũna kana Marĩria no waigua mamu wanyu kä rä a kä amå nyitire nä ambä rä irie kå rwara pressure nawe å rä o kå u teka atä rä rä Njũgũna agä korwo nä ratå igua kana Marĩria kana må ndå gwä two batha coka na må ciä mamu wanyu nä arwarire pressure nä tondå waku please coka na må ciä å ndå å yå nä å ndå very serious we nawe cege twaharå rå kä rie mbica ä yo thä inä wa screen ya Kameme TV no ririkane thä inä wa thoko å rahå ra *292# we waingä ra thä inä wa thoko nä å gå kora item iria ciho hena kä ndå gä gwä two gas hena itangi hena nduthi no nä ya ciringi 145 angä korwo nä å kwenda ciäka cino sawa no converterwo no nduthi ä ho we ugo kwenda kå mä gå ra mbeca cigana å coke wä kä re rä u pin yaku we å gore tigiti nyingä o tonda kwahoteka nä tondå marigiti-inä tene mboga itanahoha na nä gå korwo ngä aranä ria na må ndå å rä a wathire na itangire må thenya wa Saturday koguo ndenda we wä banga na ihenya hå ra *292# oro rä u å cokere we wä ingä re thä inä wa thoko mam rä u rä niä mwanake nä njå ä nä egå ka na tondå Ngai witå ndarä aga ngima rä na nä mwä hokeku rä niä ngwenda wä å mä rä rie na kumanagia na må thä he kaå ndå ngwenda gå kwä ra mwanake nä egå ka manyita mwanake nä egwä ka atä a nä egå ka na tondå mwanake nä egå ka rä githä ndigå kä enda agä gå kore rä u ndigå kä enda rä u å hane to gå kua ngoro na ndikwenda rä u wambä rie gwä ciria å horo wake må no aca mwanake nä egå ka koguo twambe twä tä kanä rie å guo kä ndå gä a kerä å coke rä u å gä e na thayå nä guo ndä gacoke gå kå rå nda wanjä ra nä kå rå ndaga biå ngagwa ona ndirä wä ra hotaga ona ta u tigiti nä kå hothanio å yå nä we å ndå ragia tarora harä a thutha å njä re kana mwanake å cio nä we å cio Paũlũ Njũgũna tå kä mwä re agä coke mwä re å ka Njũgũna mwä re Paũlũ Njũgũna ndagå thaitha å ke nä tondå nä ngå micaga hä ndä ciothe å ririkane å rä a wanjä raga mamu ndå gå thiä wä ra nä ngå kå rå gamä rä ra na nä baba wanyu nä andigire na nä wa ithe wa må thuri rä må ndå å ngä kuona handå rä Paũlũ Njũgũna ndikomaga njå kagä ra thaa kenda kuoya nä å ndå wa ngu thank you Njũgũna batha kana Marĩria rä u mamu wanyu haha na rä u nyina wa Njũgũna ndärenda rä u å menye atä Ngai nä aigua ihoya rä u na nona maithori macio maitä ka nyina wa Njũgũna nä ndärenda hä ndä ä yo ngä magaitä ka magä keno nä githä ndä wä tä kä tie Ngai å guo nawe tondå wä må ndå wä ngoro njega rä werä å ikarage wä må kenu kairä getagwo atä njätagwo Cikũ ndärenda mamu wanyu rä ciugo icio ndamwä ra rä u aikare ena thayå nä wanyita na nyende kwarä ria my brother harä tamwarä rie må my brother Paũlũ Njũgũna nä mwana wanyu Cikũ mwanjĩta Cikũ nä twakwendete må no na hä ndä ä rä a å ngä iguire nä ndä roka wanjätagä rä ra kambä na ngå rie biå biå å coke må ciä tondå nä maå ndå maingä mekä kä te andå aingä nä makuä te a bamä na tå tikuonaga rä u na ngå rie å coke na må ciä nä getha mami witå agä e na thayå ndåmä rä rio nä njega ndirä kä tie rä u haha rä twä na må tumia å nyitire å geni å gwä two nå ngari na nå ngari nä we tågå thura komathai tondå nä waitwo nä matata kå rä a nyama nä å kå rä a nyama å må thä atä thä tondå nä må tumia bambagegania tondå ndioe Nairobi
na ndĩbengorire na nyita ũgeni bas na rĩu gĩtĩ kĩu gĩa atumia nĩ tũkũmũnyita ũgeni tondũ ona ndarahota kwaria nĩ memero kũra tondũ marahũragwo marũka magĩthagana gacagua na nĩ kĩboko kĩaba. Thank you. Hau wakiaria wega rĩu rĩ waima na hau mwĩre nĩ waitwo nĩ mata to kũrĩa nyama amenye ũhoro wa nyama ũrĩa gũka rĩu rĩ ũrathimwo nĩ Ngai ũthiĩ wega na ũthiĩ ũkangeithĩria ũthoma kanitha ũrĩkũ wa ACK wĩtagwo atĩ hau nĩ Wanjenga na nĩ area ya kĩrĩa kanitha wa ACK wa Wanjenga wa Wanjenga ũkangeithanĩria rũciũ na wathiĩ rĩu pastor wanyu wĩtagwo atĩa nĩwe metagwo Vika kana asa nĩwe Vika ũkamũngeithĩria rũciũ kĩrathimwo nĩ Ngai no kamera nĩ ũrenda kũgeithania wĩna ngeithi cia kameme makeigua twĩ hamwe na ũkaina karwĩmbo gĩbungo kĩmwe na itũra ritũ nĩ rĩkũmaka ũmũthĩ tondũ manjũragia kĩi wa mũciĩ nĩkĩ ngamera nĩ gũthiĩ rĩu mere mahorere nĩ gũthiĩ na meterere Ngai nĩ aroka amen rĩu niĩ ndikwenda ngaigua rĩngĩ atĩ nĩ ũgwĩte twĩ hamwe aya thank you ndenda mume mũcokana na harĩa rĩu niĩ ngagĩoka hau rĩu nĩ ũndũ wa kũrehe mwanake nĩ twarĩkia ona kabakabũri gakĩgwa kabakabũri gakĩgwa nĩguo ona kabakabũri gagakĩgwa thank you mũno mũngeithanĩrie kũrĩa matũra rĩu nĩ twanjĩrĩria rĩu we no gathimũ ũrĩa eterera thank you very good Alright, so thiĩte oro wega na Ngai akĩrĩ oro mwega na ngahoya Ngai atĩ mwanake ũcio ũgwĩtwo father kana malaria akĩoneke na harĩa mũtumia twendagia nake harĩa Girogo nĩ harĩa Coast Bus etagwo malaria na malaria Ngai nĩ acokire akĩmũteithia mũno na kĩgĩa indo ciake malaria ta rĩu mũndũ ũĩ kũrĩa malaria rĩ amũngeithĩrie madam wetagwo malaria na rĩ roho juu ageithĩke nerwo kana bagake niĩ ndiũ kũrĩa ndatwarire nĩ gathire malaria mũndũ gwĩtwo Mariũrio nĩ njũĩ ndũngĩaga kanamba ka malaria Maina wa Gacoco ndũngĩaga kanamba ka malaria mwĩre malaria na nĩ njũĩ malaria nĩ arathikĩrĩria malaria nĩ arĩa marĩ omũ mũno na nĩo nĩ atumia arĩ hĩndĩ arĩ o mũirĩtu arĩ mũnini nĩo twakorire kĩwanja-inĩ na arĩ o mũndũ warĩ tabwe aya ngũnyitia ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega na Ngai akũrathime na gwĩke wega mũtumia ta ũcio uma haha no aigua atĩ aragwa nĩ tondũ wa pressure nĩ tondũ wa mũriũ we angĩkorwo wĩ handũ ũranjigua na nĩ ũĩ nĩ wĩrĩga gwethwo kana nĩ wethagwo nĩ andũ wanyu please coka na mũciĩ nĩ ũru gũtũma mũtumia ta ũcio agwage nĩ tondũ wa pressure nĩ tondũ waku kaũndũ kanini mũngĩarĩrĩria aya niĩ nĩ ngwenda we ũcoke na mũciĩ na gĩkorwo nĩ ũndũ wekire rĩu wonaga ta ũgathiĩ kũhahithio no just tell me no ngũcokie mũciĩ koguo ndũkagĩe na wasiwasi aya na mũtumia ũcio nĩ aitwo nĩ mata tekũrĩa nyama rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ ndamwĩra atĩ acoka na hau ingĩra mũthe aingĩra na hau rĩ amenye ũrĩa rĩu tondũ nĩ agĩitwo mũno nĩ mata macio ndenda ũingĩre thĩinĩ wa thoko ũhũre *292# thĩinĩ ĩtagwo soko murwa nĩ kuga ũkuga nduthi ũkũmĩgũra na mbia cigana na kũngĩtuĩka nĩwe successful bidder no nĩwe ũgũthiĩ na nduthi ĩyo na ningĩ no converterwo ningĩ nduthi ĩyo ũngĩenda ĩkorwo mbia no problem no worry aya ũkĩrĩ mwega mũthuri kwa mũno ũhoro waku kwa mũno wĩtagwo ũũ Itagwo Anthony Thuku Maina. Anthony Thuku Maina. Yes. Kuma kũrĩa Kĩamariga Karatina. Anthony Thuku Maina. All right, mũndũ gwĩtwo Kamau Karongo ageithĩke mũno harĩa arĩ. All right, rĩu rĩ karibu sana. Asante. Kuma kũrĩa Kĩamariga. No njikaraga Thĩka. Ũikaraga Thĩka? Kũrĩa Makongo. Makongo mwatũkĩria kĩ?
kũrĩa thoko ya Makongo tukiendagia cabbage kũu na waru. Mwendagia cabbage? Ni na waru. Alright, thoko nĩ mwathondekeirwo? Bado hanini no matangĩrarĩ Thĩka ira atwĩra nĩ agũtũthondekera. Atũheaga basarĩ ira. Alright, haya. Mũndũ gwĩtwo Kamau Karongo aigaga he mũndũ ainagĩra koiga etagwo Mofati. Na Mofati oimĩte Kĩamariga. Na makĩria ya mothe akiuga Mofati athiĩte Kecanda akĩona mũirĩtu endaga kũhikia wamũkenirie rĩu ahoyaga ahingĩte ritho rĩmwe. Rĩu rĩ gũkũ nĩ njũĩ he kĩrĩa gĩkũrehire. Gũkũ nĩ kĩmwana gĩakwa gĩtagwo Stephen Maina Thuku. Nĩkĩo first born gĩakwa. Kĩorire in fact ona ndikũra nĩkĩo kĩaugire ndathiĩ kwĩyethera. Mwaka wa nĩ wagũciarwo rĩ? Nĩ wagũciarwo na ndenda kuhĩrĩria mwaka wa 204. Gũciarwo nĩ 204? 204. Ese mwaka wa 204. Na leo disappear rĩ? Disappear 2023. September. Ugo nĩ kuga mwana ũcio nĩ ararĩ na mĩaka 19? Rĩu na 21. Nĩwe first born? Nĩwe first born wako. Rĩu rĩ rĩu akwĩrire athiĩ gwethera? Ona in fact tinierire nyina. Tondũ arĩkia form 4 athomagĩra kũrĩa Broadway. Broadway secondary. Secondary. Arĩkia na ndenda kũmũtwara college. Ikothi. Kamba kujira baba ngoja kidogo. Hii mwaka ni relax kidogo. Nĩacokire kĩo nĩ baba mũnini wĩtagwo Dan Mũrĩithi. Dan Mũrĩithi akoragwo gũkũ Nairobi. Endagia ngari. Akĩmũrehe gũkũ Nairobi magĩikara nake November, December. In fact ona nĩamũtwarĩte college ya driving gũkũ Nairobi. Na tondũ kĩmwana no kĩnini rĩ, kĩmwana kĩamenya gũtwara ngari hanini rĩ, gĩkĩoya ngari ya baba wa mũnini ĩkĩringithia. Ona mũthuri ũcio no nginya arakare. Ĩkĩra kwamba gũcoka kwanyu kwĩ baba wanyu yoka mũciĩ Thĩka. Yoka Thĩka ngĩkĩra umekosea lakini ambia anko yako pole. Kĩmwĩra na ũcio gĩthira. Bahati mzuri 2024 rĩ ĩkĩona kawĩra o kũu UTI. Tũkĩarĩ kĩhacũra kĩendaga wĩra mũno. Kĩona kawĩra kũrĩa UTI kambuni thondekaga maguta ma njuĩrĩ na makorobia. 2023 yothe kĩruta wĩra kinya wĩra wa makorobia nĩ ũthiraga. Makorobia mathira September ũguo. September wĩra ũcio ũgĩthira twagĩcokire mũciĩ. Ona mwanake ũramenyete kũrĩhagwo tondũ kĩrĩhagwo ngiri o mũthenya every day. Ona rĩ mwanake mũnini ũraheo ngiri 4 wiki coke gĩikaraga maica ma wanake. Wĩra wathira rĩ ĩkĩra sasa baba anataka kupeleka NYS. 2024 rĩu kĩmwĩra rĩu ndathiĩ NYS. Ndathiĩ NYS na tũkĩagirie ũguo. No ndiamenya kana nĩ ndendaga kana ndanjĩrire ũrĩa ũngĩra mwanake. 2024 nĩ moyanagwo January. No ũkĩte na idea nĩwe? Nĩ. Alright, rĩu rĩ tũtegũthiĩ mũno rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ aheo ngiri 4 o wiki. Nwanyita ũrenda kũmũikia NYS ũgũtĩheana goro na nduru. Rĩu no nginya angĩakĩũrire. Aca nĩoka September wĩra ndwagĩthira. Nĩ agũthiĩ NYS? September wĩra nĩ wathira. November tigũikara rĩu kũhacũ ndarĩ kĩndũ. Mwanake ũcio rĩu thaa icio ndarĩ na mbia. September, November, December
no na tufie twathira ni aseto nyumba gwakwa riu ni hoda ile kaidia kauge mgana kutoka next year kutachukuliwa NWS ni guthii turuge ihenya turia atiri ha he guthii kwira nyina ni athii gwethari oigire athire mwaka wa 2023 tutarikitie tutakinyite 2024 niguo wa mutwaraga NYS ile tiguo mweri wa igana wa yo na go February na kurawe orire 2023 mweri wa igana wa September erire koguo wenda kwirire acha ni ole dare wira erire nyina athiku nimeenda kujitafutia mamu, nimeenda kujitafutia akaweka bagi na kinyatha kiwekete hau ndatigire agitiga thimu agitiga kibande agitiga nguo icio ciake thaka ciarĩ kũu mũciĩ akimona gĩgĩthiĩ thimu yake nĩ atigire nĩ atigire kibande ona nguo. All right, in fact ona mbica ĩno haha uguo niguo athire hana. All right, ndenda cege ujikirie mbica ya mwanake ucio ugwitwo Stephen Maina Thuku uria wathire 2023 na nginya muthenya wa umuthi ndari acoka. Hihi mwana uyu athire nako na riu ne ucio tondu ne gukiuga 2023 nginya thaa ici riu turoreta miaka iri mwanake ucio riria athire na tutie kuri agithire. In the meantime nyambe nguririkania charo ati ni kwina thoko theinie wa soko murwa ndenda wigere thiini wa soko murwa uhore *292# uge we nduthi ukumigura na mbia cigana uga ukumigura na mbia cigana no tigiti waku ri uri thogora waku ugukorwo niguo the lowest and the most unique. Haya oho ndukarikanirwo hena itangi na hena kindu gigwitwo gas cooker. Haya riu ri we thi ucagure kirio kwenda waigwa ne nduthi thi uga ni iriku waigwa ne nduthi waigwa ne gas cooker waigwa ne itangi nduthi for example no uge thogora wayo gatakati ka ciringi 50 na 2000 we gweta ni iriku ucokere we wikire pin yaku ndira ugure tigiti ciaku nyingi tora kwahoteka eniwe ngeringwo eniwe ngetigare rugamite ndira hore *292# oro riu na nduthi ya 145,000 ugenda iconvertwo besha no iconvertero *292# muthuri ndira warerie murio umwire atiriri wi guku na riu ri ona kiria murenda muno ri ni kumenya kuri ari tondu riu mutiga guikara na kiagago ta mwareri no keri na githweri tondu ni sawa. Wewe Stephen Maina, mimi ni baba yako kutoka Thika na umemisiwa na sister yako Princess. Hata nakuuliza utampeleka shule, unajua anarudi shule Monday, anauliza kama utamrudisha shule. Brother yako anaitwa Jaden, unamjua. Sister yako anaitwa Triza, anauliza pali ulienda. Pali huko Steve unaweza hata piga simu tu useme baba niko sawa, ama unaweza pigia mama, najua kuna namba zetu na tunakumisi sana. Kuja tu nyumbani ama upige simu useme uko safe. Na Dan hata yeye nakumisi anataka urudi nyumbani na muende muanze kuuza gari zenyu. Asante. All right, murugwitwo Stephen Maina Thuku coka na mucie please. Ona ni wega tu menyithia andu aya kuri uri backup ya muciari ni koragwo njega muno koguo ni wega weyumirie uge kuri uri na baba wanyu ni gwenda kurunga hau agigutwara NYS ari ona wendi mwega kana tiguo ari ona wendi mwega na endaga maturire waku wagire na gutire mundu gutwara NYS kia hinya asa ugucoka na mucie please ndakwihoya ni genzi githiti wena ni genzi coka na mucie gutire mundu gutwara kia hinya na gwenda mukigia na thayo na njui nyina wa Maina ni aratuigua mucie muregie kana kiniki ni mathaa macio maguka. All right, ndimire tene la kenda. Aya riu rende coka na mucie no mwire ithi ni twanjia wira na horerero uguo ni njui mwanake ni ekuoneka. Okay, thank you very much. Aya ugeithanirie kuria Thika. Aya sawa. All right, na ndrenda kugeithia vika wa kuria kundu gwitwo ku
nĩ Vika ũrĩa wa kana nĩwe pastor Vika kana pastor we wa mũndũ gwĩtwo nyina wa Njoroge kũrĩa Bangũro anjĩra heane pole we Paris Mobi Njuguna nĩ gũtigwo nĩ mũthuri wake. All right. Na oho ningĩ njĩre congratulations George William Ndung'u na Reverend Carol, congratulations makĩhikania ũmũthĩ at St Andrews Cathedral kũrĩa Thika. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo hana, nĩ kũrĩ makoragwo makĩrĩra, nĩ kũrĩ makoragwo magĩkũngũĩra. All right. We ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa thoko right now ũingĩre thĩinĩ wa thoko thaa ici hũre star 292 hash we uge nduthi ũkũmĩgũra na mbia cigana star 292 hash. Hena nduthi, hena gas cooker, hena itangi. Akorwo nĩ nduthi uge we ũkwenda kũmĩgũra mbia cigana. Okorwo bata we nĩ kuga we gũra tigiti yaku nĩ kĩndũ gĩtagwo auction no the lowest bidder. Hũra star 292 hash. Nduthi nĩ ya ciringi 145. Akorwo kwenda cie kaci nĩ ũkĩnengerwo. Munge people daily nĩ wa njĩra ngũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo nyina wa mbaũ ekũrera net umoja tu. All right, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Mũrega, karibuni sana. Asante. Tũtwarane. Wĩtagwo Gĩtagwo Esther Wanjikũ Kariuki. Nĩndona wĩna karembeko kawĩna homa. Ndĩna rũhayo. Esther Wanjikũ Kariuki. Ndona mwĩna mũthuri wĩha. Mũthuri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo? Wĩtagwo Gabriel Kimani. Gabriel Kimani. Kimani kuma kũ? Kuma itũra rĩtagwo Ngũrwe-inĩ. Sublocation ya Ngũrwe-inĩ. Mũrang'a. Ĩyo githĩ ti Ithanga? Ĩyo Ngũrwe-inĩ Ithanga? Aca ndĩrĩ Ithanga ĩ Kandara. Ĩ Kandara. Haya. Ithanga ndĩrĩ Kandara? Aca ndĩrĩ Kandara. Ĩ mwena ũyũ wa Makuyu. Na he mũndũ wanjĩrĩte atĩ Ithanga rĩ akĩnjĩra rĩ atĩ rĩo thĩinĩ wa Mũrang'a County. Aca. Haya. Mũndũ ndiga nĩ gĩtowero wahenirie ta nĩngwenda thererio hau. Charles Manjĩ nĩ ndakuona. Thank you so much. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ? Kimani no harĩ we? Nĩ baba. Nĩ baba wanyu? Rĩu nĩ mũkire kwa njanjo? No ũrĩte? Nĩ mwana witũ wĩtagwo Shadrack Wanyoike. Shadrack. Wanyoike nĩ wa gũciarwo rĩ? Rĩu no baba no ũngĩtwĩra. We ndũĩ brother yaku nĩ ya gũciarwo rĩ? Tondũ nĩwe wa mũico biũ nĩ wa kerĩ mũico. Rĩu ndingĩririkana. Atĩrĩrĩ mũthuri? Shadrack nĩ wa gũciarwo rĩ? Kĩndũ mĩaka-inĩ nĩ kĩndũ 92 hau ũguo. Na kĩ 92. Rĩu na nĩ njugaga athuri matiganwo nao waigua nginya makĩriganĩrwo nĩ birthday ya mũtumia. Rĩu agĩkorwo nginya ndararirikana rĩrĩa aciarire mwana wake rĩ nĩwe we ona ndagũciarĩte nĩwe akũririkana atĩ birthday yaku nĩ yaĩ? No gali tondũ mũtinda mwĩbundithĩtie haha atĩ Ngai atĩ you didn't remember my birthday. Maũndũ ta macio nĩ tũtiririkana ona nginya niĩ ta niĩ ona niĩ ndiũrĩra ona ndiririkana rĩrĩa ndaciarirwo. Katiguo chalo. Atukumbuki? Gĩtiguo mũthuri? Eni na tũtikoragwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũgwetha tũretha na rĩu maũndũ macio Ngai maũndũ macio ma birthday nĩkĩo Ngai amũrehire mũririkanage maũndũ macio. Kana tiguo? Rĩu mũtumia eho? Aca nĩ deceased. Nĩ deceased? Nĩ pole sana. Rĩu ahurũkire rĩ? 1994 hau ũguo.
koguo gaka kari kanini arĩ mũndũ mũnene gaka kari kanini riu Kari kanini mũno. mamu wanyu akĩhurũka nĩ pole sana rĩu we nĩwe ũng'ang'anĩte na andũ aya othe nĩ niĩ all right nĩ wacokire gũgakĩhikania aca ndarĩ na ciana cia kũrera ningĩahikanirie rĩu he mũndũ mũnini wĩ gwaku aca no mwanake ũmwe ũrĩa umĩte ũcio thutha na akĩrĩ ho na rĩu we ndwaiguire gũgacoka gũgacaria mũndũ mũngĩteithania nake mũndũ ũngĩ kũrugagĩra kana mũndũ rĩu ndabarire ngĩona andũ arĩa ndatigĩtwo nao ingĩacaririe mũndũ ũngĩ nĩguo kũhĩngĩcana matingĩahotanire nĩ kũngĩahĩtanire rĩu ndĩroiga atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ makĩnenehire rĩ ndũrĩ wagĩa na rĩciria rĩa mũthemba ũcio rĩu naniĩ mĩaka yakwa ndĩũĩ ndĩnjĩtĩkĩre tondũ ndĩ mũkũrũ ndĩ na mĩaka 41 81 nĩ harĩ ũhiki ndĩronire mũthenya wa ira o andũ arika rĩu no gũkĩringanaga kwĩragwo ndĩakagwo ta ya wakine all right chano ndĩra kũririkania ũyũ ũrathikĩrĩria atĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa soko murwa ũrahũra *292 hash o rĩu we nĩ ũkũheo item iria ciĩ thĩinĩ wa thoko na item ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thoko ĩyo nĩ nduthi ya ngirigana rĩa 45 na no kũgweta ũkũmĩgũra na cigana coke ũgũre tigiti waku wa ciringi 50 na icio ingĩ he gas cooker he itangi o nacio no bangane nacio ndũgakiumie ũguo ta webange oro rĩu gũra tigiti waku hũra *292 hash rĩu rĩ Bwana Gabriel Ngai witũ ũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyerera na gũkũhe thayũ amen rĩu no kũrugagĩra kana wamenyire kwĩrugĩra kana mathĩna macemania namo nginya ũgĩbanga ũhoro wa kwĩrugĩra nĩ ndarutĩtwo nĩ maitũ nĩ njũĩ kũruga ona ndirĩ ũndũ itoĩ ona gũkima irio ũngĩigua nĩ ũkwenda kũrĩa mũkimo nĩ wĩkimagĩra no ngũrĩa haya Ngai akũrathime rĩu nako kana gaka gegwĩtwo Wanyoike rĩ orire rĩ 2013 2013 akĩrĩ o mũndũ mũgima kaĩ tũkiuge ũguo 2013 githĩ ndarĩkĩtie thukuru nĩarĩkĩtie ona nĩ arutaga wĩra oni tondũ oririe akĩruta wĩra wa mũjengo kũ arutagĩra ha korogoco na rĩu nako kana gaka nĩ karĩ na thimũ rĩ akĩũra rĩ mũthenya ũcio orire rĩ kũringana kũrĩa aikaraga gwa kacini na rĩu atĩ no kuma aimire nyũmba na agĩtiga indo ciake ciothe hau nginya ciothe atigire hau metha-inĩ agĩthiĩ na agĩthiĩ no mũthĩ ũyũ nginya thimũ kinya kĩbandĩ hau ona he mwanake mũthuri ũcio mwacemania nake hau onake mũriũ noguo athire atigire kĩbandĩ na agĩtiga thimũ ũkarigwo karirika rĩrĩ rĩrenda atĩa mwanake ũgwĩtwo Shadrack Wanyoike we worire mwaka wa 2013 na warutaga wĩra wa mũjengo we nĩwe tũretha hihi rĩ warorire naku please coka na mũciĩ baba wanyu wĩ haha na nĩwamenya nĩwe amũrerete na rĩu handũ ha baba wanyu thaa ici angĩrĩ toro thaa ici na nĩguo kwĩna heho arokire kwa njanjo nĩ kũrara mũraire kana nĩ gũka tũkire mokire mumire ngoro-inĩ thaa cigana niĩ njikaraga Keno na gĩikaraga ngũrũ-inĩ ona rĩu ndakĩmũtũmĩra nduthi rĩu aimire mũciĩ thaa 9 thaa 10 nĩguo mire arehwo Keno rĩu arehwo Keno tuoya ngari nacio matatũ cia Keno nacio nĩ ciumagĩra tene rĩu we rĩ Shadrack Wanyoike rĩ handũ ha baba wanyu ũkuagwo na nduthi kĩroko kĩu ũtukũ ũcio wa thaa 10 rĩ kota ngĩyumĩria harĩ rĩ ithe wa Wanyoike tarĩria mwanake ũyũ mwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo na acoke na mũciĩ rĩu Wanyoike tondũ werĩte mũno nyũkwa wĩ handũ wona kawĩra ntinjoni na kuma hĩndĩ ĩyo no wagĩthire biũ na ndũrĩ wacoka kuoneka na wacarangio mũno nĩ twaiguaga na mĩhwa wĩkarĩtwo ebatithirio ũkeĩta Thuna na no akĩrĩ na ũhoro wa kwenda wĩra wa makangai rĩu harĩa hothe ũngĩgĩkorwo rĩ kauta ngĩgĩũka ũcoke mũciĩ niĩ nĩ ngũrire ũgĩũke ngore rĩu ndĩ muoyo ũguo noguo ingĩkwĩra na mũndũ wothe ũngĩkĩmenya harĩa arĩ no akĩmwĩre acoke na mũciĩ we Thuna coka na mũciĩ baba wanyu haha nĩtiguo ĩtaga ebatithirie rĩtwa Thuna rĩu Thuna ĩyo nĩ yũke thunũkĩre na gũkũ mũciĩ githĩ tiguo ĩni ũkamuona ũgakena kana tiguo mũndũ gwĩtwo Esther tarĩria Thuna yanyu
Mundu gwitwo Shadrack Wanyoike kuringana na ritwa riu weitire Thuna niturakuria twi family ucoke na mucii nitugeretie muno gugwetha twi ma sister na ma brothers tugathie Murang'a tukaigua ni wonekete Murang'a tukaigua ni wonekete Mukuyu na tukari twitagwo Muna wi hari uri nitwakwihoya ucoke mucii mara ningi tugacoka tukaigua ni wonekete Mwea kwa Bucere wina ngari ya mbembe kono tuigue wi hari uri twakwihoya muno twi family tucokerere. Alright, ndenda mwanake cio nä må gä te na mbica yake alright ndenda mbica ä yo harå nä må ndå gwä two Chege harå kä rie mbica ä yo atårä kä ria mbica ä yo maå ndå nä mekwagä ra nä guo mwanake å cio tå menye kå rä a arä na nä guo gä keno gä a ithe kä iganä re mbica ithe wa Nyoike tarå ra utha å njä re kana nä we cio thutha waku Ndå mbica ya Sandi nä we cio no oria. Alright. Sandi beta coka na mucii. Reithi wira wanyu nä twambĩrĩria na kwa mũthĩ tũgũkinyia hau no rĩu nĩ tũkũruta wĩra matũra matiganĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkona mwanake ũrĩkũ ũcio atĩ mwanjĩra kaingĩ nĩ onekaga na rori ya mũce rori ya mbembe kwĩ hĩndĩ onetwo kũu Mwea ena rori ya mbembe. Alright. Ona matatũ no rĩngĩ nĩ athiaga nacio. Okay. Mũgĩthiĩ wega na Ngai amũrathime na awa Ngai agũtũria mĩaka mĩingĩ. Thank you so much. Ndenda rĩu tũkinyie hau. Ndakena korwo no oneke. Nĩ akuoneka. No njigue ndacokeria. Thank you. Thank you muno. Ngai amũrathime na niĩ ndũgĩitha tondũ nĩ tha ithiĩte mũno njokererie mũndũ ũgwĩtwo Chege ũhe kababa kanini. Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka canjamũka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Mbũngũwe Men thinacara nginya thaa 4 canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Ngai arokũrathima na gwĩke wega nĩ twacokereria Chege thengio na he mũtambo nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ ũcio nĩwe Mobati kuma Kĩamariga ndwa Kĩamariga mũgeithĩke ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega ũguo nĩguo ahoyaga tondũ nĩndamwona gĩcee kĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengio mwega ũyũ wathiĩte kũhoya kweri ndĩtagwo Mobati kuma Kĩamariga na makĩria ya macio niĩ nĩ mũhonoku na nĩ aruta wĩra ingĩrai nĩ inyuĩ twetereire mũndũ gwĩtwo Mobati atĩ athiĩte Kesha na ahoyaga ahingĩte ritho rĩmwe nĩguo tondũ he mũhiki onire mũhiki maguta mũhiki 50 by 100 maĩ na thitima na njĩra cia kũingĩra nĩ njĩkĩre maramu ũcio nĩ mũhiki maguta na gũgĩthiĩ ũguo gwagĩthire anyway cũcũ alo Nĩũranyona? Nĩ ndĩrakuona. My sister kwerwo atĩa? Ndinahũrwo nĩ nyarĩ. No mborerete? No mborerete. Ũrigua atĩa? Ndĩrigua ndĩ mwega mwĩrĩ. Ũrigua wĩ mwega? All right. Karibu sana. Kwanyu gwĩtagwo atĩa? Gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga bandũ betagwo atĩa? Bandũ betagwo Karumandi. Karumandi. All right. Karumandi. He kanda etagwo Mũtĩga.
Mutega ale wana ku Karumande na ni ali na tata wa kuria gwetagwo na Karumande Kisugu ni na no emoranagia atiriri maruga ngima makorania atiriri ngima yo ni ndonge ka te ndonge ni ndonge yakunithiwa ndingo ikoneka ni mbiu. Alright, karibuni sana. Atuwajira witagwo Purity Njeri wa Musira. Purity Njeri wa Musira. Musira. Uyu ungi mwanake Ni mwanake wakwa. Mwanake waku nena microphone. Mwanake wa Njeri we mwega Vio. Oro waku Jikauru. Wewe witagwo atia? Jitagwo John Wachira wa Njeri. John Wachira wa Njeri. Na Njeri ni wosu. Aya, riu ri John. Yes. Wewe na miaka igana? 31. Riu wewe Gen Z kana wewe ya Alpha? No, Gen Z. Kwa Gen Z ewe gebere ni millennia. Millennia. Alright. Riu wewe millennia kana wewe Gen Z? No jugire de millennia. Wewe millennia. Alright. Riu ri ni ukire na mamu wanyu. Mamu wanyu ri akwirire muroka gwika atia? Kwetha my sister wathirwo nake ni ithe wao. Your sister. Alright, etagwo atia? Joanita Muthoni. Joanita Muthoni. Muthoni niwe munini gukira kana wewe? Niwe unyumite thutha ni mukuru. Mamu wanyu abikite nawe kana kwathire atia kana wewe watigitwo gwa cucu? Tutie wa baba umwe na Joanita. Ni ndi na baba different. Mamu auma kuria ahikite ria mbere ri akihika kuu gwa baba wa Joanita. Nowe watigirwo kwa athika? Ndambite gutigwo gwa baba. No the moment yuka kuhika ndaikaraga na cucu. Okay. Mamu wa my mom. Alright. Mamu wanyu agithia akiciara Muthoni. Ka Muthoni gaka gaciarirwo ri? 2007. 2007. Yeah. Alright. Aya. Riu ri gacokire kura ri kana mathire ri? 29. Kindu February. Kogo kari na miaka iri. Mwaka na nuthu. Joanita Muthoni. Na riu ri ukigwa riu ri mathire ku? Kuringana na nie hindi yo ndari ayoka guthio nake ndari class 8. My mom akirwara agikoma Nazarene iri guku Nairobi. Maikaraga Isirime na baba wa Joani. Arwara muthenya ucio wa kuma thibitari. My aunt witagwo Wairimu, sister ya my mom, ni athiete kumurora thibitari. Muthenya ucio nirio baba wa Joani amatumire nduka akiuma na indo ciothe hamwe na mwana. Atumire my mom na sister yake ucio niwe my aunt ati nduka. Magicoka nyumba matiakorire mundu ona kana kindu. Nduka yari kuraihu atia? Mathire supermarket niyo ndireta nduka. Na makemekwo cio nemekuri ikaranga. Hari murwaru koguo ndari angihota ati kuhiuhuka koguo mathire okahora. Aya, nyina wa Muthoni. Riu ri mwakorire gutire mwana? Ndari ndauma thibitari ndakomete Nazareth. Ndekete Nazareth kindu mweri mugima. Ile alakatia kutoka OC. Agoka kinjira gukuti kindu gya kuruga. No ari na aruti make mawira tondu ni fundi wa plumber. Sikushikanisha. Akinjira ndige mwana. Na ke my sister akinjira tia gutiga mwana. Ngima mwana ndena thina iwe tuthie nduka. Supermarket ya Ribawistiri tukingira supermarket. Ile alakatia kununua no nginya thiro kwa thaa 11. Kambura tugure tucoke tukinya nyumba ndatungirwe ni nguo. Indo cia thitima gutire, ma TV gutire na ndeku. No mbaimbu ndoire ngigirira kithuri. Ngira Ngai ae hinya nikuwa mdogo sana, nikuwa mgonjwa tondaimbaga ihu. Ndagiaga ndere ya kuneneha. Ndoka ya muthunduma. Niyo ndari nayo. No Ngai nateithie ndacokire ndathi gwitu ndekire process na ngiko operation. Riu tugicoka tukora ni athire na mwana. Tugikoma na my sister ngithi kwa brother yake karaga Kiambio. Ndathi Kiambio ngikora brother yake etagwo Pati. Ngira Pati friend ni arorire na mwana na ndi murwaru ora na mwana niki ani ahoririe thimu. O thaa icio akivingurira thimu. Akiuga ni murwanyina wasuna Njeri thimu niki wasuna Njeri mwana niki murwaru. Akiuga mundu ikare Njeri ni athi kwa ithe na ni ndathi na mwana wakwa. Nginya umuthi. Kwao niku? Kwao ni ndiathiite kwao. No kwao waiguaga niku? Ndina document ciake twekaraga Isiri ndaumite thite ko ni Kakamega Bunyore.
O ale Mumbaruya niguo acio niguo mekaga mathiana ciana. No nĩ ndambire ngĩoka process kanini ndabora rĩ ndokire ngĩikara gataũni gĩtagwo Kĩanyaga Kutusi na ngĩmenya wa naitwa DC Plan ngĩmweka rũgano kau twanja process yegoti-inĩ wakiri ũrĩa ndaheirwo rĩ na njirinde kwenda cira wakwa ndahetwo Omari nĩ DC wa gwitũ Kĩanyaga. DC nikiheo akirwa ciria wa mwiritu tondu DC Omari uyu wakiri thaici ari munene wa ciana gwitu Kirugwya kunerwe nderwe DC muthuri oni agatia ne guteithia twathimiri mani koti andio kirigo kinya nare mone cira wakwa muthuri akibakana rugano rwakwa rukikwa runene ndathiite goti-ini ndarehetwo mwana nitwacirite cira gitwari guthiururukaga hamwe miaka 5 gikwa ndagia ndayoyo ndianathi goti-ini ndayao gana gaka akarondagia thutha gauke hau thutha ndagia thutha ya gusunwa Joan riu ri mundu gwitwo Wachira Yes. riu kairitu kanyuke na miaka igana kuma 207 Thaicii na 17 years. Yeah. All right. Na riu muthuri uyu wetagwo atia? Alfred Sadok Saunya. Alfred Sadok Saunya. Saunya. Kwa kwariko itura Ndari njui tu Kakamega ndiari njui makiria moguo. Nijue kana gaka kairitu gaka nitugukora riu ni muiritu mugima. All right. Tunatafuta msichana kwa jina la Joanita Muthoni ambaye alitoweka na babake mzazi Alfred Sadok Saunya kutoka kule Kakamega. Walitoweka mnamo 2009 mpaka kwa saa hii hawajawahi patikana. Tunaongelesha msichana kwa jina Joanita Muthoni. Kama unatusikia mahali popote upo, wewe kwa jina ni Joanita Muthoni ama kunaye yeyote anajua huyu msichana kwa jina Joanita Muthoni, babake ni Alfred Sadok Saunya. Ndio tunatafuta. Nina Muthoni, taleria mwana ucio waku. Mwali na Githweri. Joanita, mimi naitwa Njeri, mimi ndio mama yako. Najua pahali uko, najua unasumbukanga sana ukinitafuta. Najua wakati tulikuwa kotini uliniuliza ama tutakaa na wewe. Joanita, you remember ukiniambia ama nitakaa na wewe nikakwambia ni kesi nakukisia. Najua pahali uko unanisikia na wewe sasa ni mkubwa, najua unasumbuka ukinitafuta. Na mimi Joanita hivyo ndio nasumbuka kukutafuta. Najua unasumbuka kukosa mama yako, kukosa urafiki wa mama yako na kuhitaji Joanita mahali upo na kutafuta tukiwa na brother wako wawili. Na itanji utaonekana na Mungu aonekane. Joanita mahali uko, hata kama uko na simu, najua uko kwa aunti yako, najua baba yako alikupea aunti yako na mimi ndio mama yako, najua mahali upo unanisikia Joanita na ninakutafuta kama mimi mama yako na ninakupenda. All right, thank you so much. Nani? John. Yes. Taelia your sister. Majina ni John Wachira. Ningependa kusema kwa Joanita mahali alipo. Ananisikia ama mwenye atasikia ujumbe amwambia kuwa tunamtafuta na tumeishi kumtafuta, hatujaichoka kumtafuta. Ni venye mahali alienda ni mbali na sisi, lakini sawa wakati ukienda nilikuwa mdogo, saa hii niko mkubwa, nitasaidia mpaka tukupate na Mungu atatubariki. Najua tutakupata. Na wewe usichoke, uwe na amani, tutakupata. All right. Joanita Muthoni mahali popote upo, wazazi wako wako hapa hivi wanakutafuta, mama yuko hapa, your brother yuko hapa, ka brother kingine kaka kadogo kako hapa, ulipeana kwa aunti yako, please wanakutafuta, ni vizuri mjuane. Leule bisane veria. Aya picha yako ndio hiyo Joanita na wewe ndio tunatafuta. Leule toko kinyau dona matha maito ma ndagika ici ni mathira niguo tucokerie na andu aciangi. Muthie wega Ngai amurathime. Uikaraga Kirinyaga? Ndaici ndi Kithurai. All right. Kithurai 44. 44. Ungethanirie ku Kithurai. Ngumageithia. Thank you. Asante. Tumeshukuru. Aya. Asante. Dewegie. Asante. All right. Ndenda tuthie break kidogo na uririkane ndenda uigire thiini wa thoko ndahora hure star 292 hash. Star 292 hash. Kuu thiini wa thoko kwina gas cooker, kwina kindu gigwitwo itangi na kwina nduthi. Nduthi ino ni ya ciringi 145. Hura star 292 hash. Nduthi ino no nayo nginya cie mbeca cie cash. Star 292 hash.
na ukugweta o thogora uria ukugweta na tigiti uragura ciringi 50 na no ugure tigiti waku o maita maingĩ otora kwahoteka nĩ tondũ ũndũ wĩyo yahota gũkora rĩngĩ ũguo kugĩte nĩ yoywo tigiti ũcio nĩ woywo mũndũ acokaga o rĩngĩ gũra tigiti mũingĩ ũkorwo wa katia wa block tigiti rĩu ũgĩtanwo we nĩwe ũgũcoka wĩtwo *292# ohe ndagĩka igĩrĩ ngorwo ndacokereria. In the meantime ukorwo ukimenya ati ni turacokeria tabarira yaja. Karibu St Paul's University. Rucio rwega ruthondekagwo ni githomo kiega. St Paul's University turi na makiria ma miaka 120 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano. Turi na kothi cia business, journalism, IT and computer science, education na ingĩ nyingĩ kuma certificate kwabatĩra nginya PhD. Na rĩu nĩ turagwĩtĩra September intake. Tuhurire thimu kugerera 0701 079 406 kana ucere rurenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, githomo kiega, marihi mafashirire. Karibu St Paul's University. Maridadi Motors Sacco nĩ marakuheka mwekera kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300 ĩrĩa ĩroka na betri yayo ũrĩa mũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tuhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709 888 333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Legends get dirty, but ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa, mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo mama tope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ninge ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi ureinaga ururu penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai kũndũ kwĩna mĩrutĩre mĩega ya mawĩra na mĩcara mĩega ya kuma 40 nginyagia 50. Rĩu mweke waku nĩ mũkinyu. Kũrĩ na mawĩra maumĩrĩte ma atwarithia a taxi, atwarithia a nduthi, wĩra wa security, mĩako-inĩ ona mawĩra ma cleaning. Wĩyandĩkithie o rĩu thĩinĩ wa M-Ajira ũnyitithanio na mweke waku. Ririkana nĩ ũrabatara gũkorwo na valid passport na ũkĩregister nĩ ũra-upload passport photo yaku. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Ndeto yagĩrĩire haha. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo na Youth Fund na Uwezo Fund na nĩ ũraheo training kamũira wambĩrĩirie wĩra na ũnyitithanagio na andĩkani arĩa matĩkĩte na akwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ www.m-ajira.com o rĩu wĩyandĩkithie wĩgĩre na wĩra ũmũthĩ. Kenya School of Medical Science and Technology Thika Town Campus ĩrĩa ĩrĩ Thika Arcade 5th floor nĩ ĩragwĩtĩra kothi cia diploma na certificate cirĩ igweta ta CPA, Social Work, DTE, Mass Communication na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na ũrathomithio kothi iria andĩkani marabatara. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ksmst.co.ke. No twarĩrie na thimũ kana WhatsApp kugerera 011-7454-003 kana 0762-033-455.
KSMST Thika Town Campus tukoragwo na intake January, May na cia September nĩ irathiĩ na mbere. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Cera wabici cia The Harbour Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Ndahoyaga niĩ hingeteritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩra. All right, thank you so much. Nĩ tondũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ rĩu nĩ gũthiĩ rĩu twĩna ndagĩka ndagĩka 29 nĩguo tũthiĩ thaa ithatũ tũthomerwo mohoro ningĩ tũcokererie. Na harĩ mwanake ũkwethagwo na tũgakĩhoya mwanake ũcio Ngai nĩ agũteithia kĩoneke. Mũrũ gwĩtwo Peterson Kamau. Peterson Kamau nĩ mwanake nginya wagũrĩirwo nduthi nĩ ithe na athire agĩthiaga weyumĩrie we nĩwe tũretha. Alright. Aya na heane pole kũrĩ family ya mũndũ gwĩtwo Njagi. Mwanake ũrorire etwo Derek Gitonga orire Tuesday no aronekire arerete thĩinĩ wa demu kũrĩa Kiringa Village, Embu County. Orire Tuesday gwĩtwo Derek Gitonga aronekire Kiringa Village demu-inĩ arerete kũrĩa Embu County, na no etire Njagi anko kana vava mũnini gwĩciria. Na ũhoro ũcio nĩ ũkwendwo ũthuthurio mũno gũkĩmenyeke mwanake ũyũ nĩkĩ kũrathire na mbere. Alright, poleni sana. Alex Jamii Pishori Rais rajira na twagĩirio nĩ jeshi ya Jamii Rais Millers Go Downs yajĩrĩirio nĩ Bobby Young othe makĩrĩ chonjo. Aya rĩu he mũndũ gwĩtwo Kang'ethe werĩa mũriũro ũguo. Aya chalo no wacoka. Alright, rĩu rĩ maitũ we mwega? Nĩ kwega. Ũhoro wĩtagwo atĩa? Ndagwo Phyllis Njeri Kamau. Phyllis. Kuma kũrĩa Njoro Igatoni. Njoro. Na twĩna mwanake hawe mwega? Ndĩ mwega. Wĩtagwo Joseph Wanjigũ nĩ marĩtwa me kĩbandĩ. Joseph Wanjikũ. No ũcio nĩmo me kĩbandĩ no rĩtwa nĩ Kamau. Joseph Wanjikũ Kamau. Nĩguo Kamau. Wanjikũ. Kĩbandĩ kĩna marĩtwa maigana, matatũ kana merĩ? Merĩ. Joseph Wanjikũ. Oguo tu. Matiagwĩtĩkĩrire kana nowe waigire? Nĩ ndaugire ũguo. Na no sawa. Na rĩtwa Wanjikũ nĩ rĩhũthagĩrwo mũno thĩinĩ wa bũrũri gũtarĩria mũingĩ kana mwananchi wa kawaida. Na rĩu he hĩndĩ Wanjikũ atigaga gũgĩtwo Wanjikũ. Rĩu harĩa akinyĩte nĩ wagio. Tondũ nĩ akĩgiĩtwo o kũigana. Na Wanjikũ nĩ wa Ngai. Na inyuĩ mũrathikĩrĩria mwĩtatongoria inyuĩ mũgiaga Wanjikũ nginya agatuĩka wagio, mũmenye
Ngai no aramuona riu ri tukite guku ni tondu wa mwana unjirire waneanirwo children's home na kanyamu gaka ni wega ukaikare hau uguo sawa mwana waneanirwo ri children's home ri aneanirwo 1976 mwana wetagwo atia etagwo Kamau to niguo haha harauga hatirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩongereirwo mena Kamau ĩyo na Kamau ũyũ no warĩ mũkũrũ nĩ ũyũ we Kamau wa Wanjikũ wa gũciarwo rĩ 1972 okay rĩu rĩtwa rĩrĩ Kamau yarĩ surname kana nĩ mũndũ mwatumbagwo we tuĩtwo niä ndätwo kä rä a kä rä a ngä igua mami witå arä na kå u kå ndå ahikä te atuĩtwo kå ngä mbarä ngä kå rä a mami witå ahikä te na no wega na nä mä eka ya tene na no wega rä nä ko wagä thiä gä bandä-inä å kiuga mandä kwo macio merä no rä twa gå tarä ti rä twa rä ta kå ria mwana na Kamau ĩno rĩ yaneanirwo children's home 1976 rĩ yarĩ o ya kũu ũyũ waciarĩtwo rĩu hau ndingĩkwĩra tondũ nĩ matiganĩte rĩu ndingĩkwĩra hau haya nyina wa Kamau ũyũ gwĩtwo Wanjikũ rĩ e muoyo nyina wa Kamau ndarĩ ho akuire rĩ akuire icio nĩ 75 nigetha nake mwana 76 February aneanwo Moi children riu hau niho ngukaga gwĩcia mwana akĩneanirwo nĩ tondũ nyina nĩ akua na kwĩna children's home nĩ yetagwo atĩa Moi children home nĩguo yandĩkĩtwo haha arapu Moi children home ĩno Child Welfare Society of Kenya, Nakuru Branch, P.O. Box 1083, Nakuru Town, 19th February 1976. Mr. John K. N. Njoroge, Moro Secondary School, P.O. Box 220, Moro. Dear Sir, this is to inform you that Kamau has been placed in a foster home by the by the name Arap Moi Children's Home. If at any time you or Mrs. Teresia Wajai no? Ni mutumia wa brother yakwa. Reke ndimwite wa brother yakwa. Tondu Wajai rĩ baba wao na baba nĩ anyina ũmwe. Okay. Haya, na Wanjikũ nĩ sister yaku? Wanjikũ nĩwe sister. All right. Or Mrs. Teresia Wanjai, or the grandmother Maria Muthoni, Maria Wathoni. Muthoni madikita Wathoni. Muthoni wish to see him. Please drop me a line with the date of your visit so that I can make arrangements for the boy to be brought to the home. He is living with a very fine people, with very fine people, and receiving the very best treatment. Please try to give me a week's advance notice so that we can be sure to have him here for you. Also, feel free to ask to see him as often as you like, since you are sincerely. Agĩkĩra signature yake Mrs. Christina Kessler, social worker. Ũcio arĩ mũthũngũ. Ĩno nĩ tuwe wakĩrĩ kuo kũhĩndĩ yo. Ĩtaiga rĩu ũyũ arĩ mũthũngũ. Na haha nĩ ara-insist atĩ nĩ atwarwo kũndũ kwa andũ wega mũno kũrĩa mwana wanyu akĩneanirwo. Nĩ mwathiĩte hĩndĩ nĩ ona rĩmwe. Maĩ mathaa atanahurũka rĩ nĩ ndathiĩte gwatuĩkĩte akarehwo akamuona na nĩ areheirwo na akĩmuona. Mwaka ũrĩkũ?
o hĩndĩ duikani o hĩndĩ 76 akimuona na akireherwo mbica ni amuona na akiheo mbica na ta mĩeri 5 na mbica ĩyo ngũciaria ndathire kũrĩa Moi Children ndamitigire kũu ndamonia magĩtigwo nayo mbica ĩyo mami nĩ anengerete mbica ĩyo no rĩu ĩkũrĩa Moi Children. All right. Ihoro wĩgiĩ mwana ũgwĩtwo Kamau na marũa make me haha na marũa maya nĩ makũrũ gũkĩra andũ othe arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ o tiga we no Kamau nĩ onake nĩ mũkũrũ kwĩ marũa maya thĩinĩ wa andũ arĩa mararuta wĩra gũkũ kwa Media Max ũmũthĩ rĩ marũa maya Stacy nĩ makũrũ gũkĩra gwĩciria marũa ma thĩinĩ wa Kameme marũa ma nĩ makũrũ gwĩkira mũndũ maya ma 1976 Diana wa Makai nĩ makũrũ gũkĩra nginya mamu wanyu eni rĩu no nĩ kana tũrari horo wĩgiĩ gĩtagwo Kamau hihi Kamau rĩ he mũndũ ũiguĩte ũhoro wake rĩu kuma 1976 Kamau nĩ mũndũ wĩna mĩaka yake 48 eteguo 48 hau ũguo koguo nĩ mũthuri na rĩu rĩ niĩ ndonire marũa macio rĩ nĩ ndeciririe ũrĩa ingĩbuatĩrĩra na ngĩbuata na ngĩthiĩ nginya kũu gũkũ rĩu Moi Children nĩ waiguire kamũhwa ona kamwe matietĩkĩrire kũnjĩra no nĩ manjĩrire atĩrĩrĩ atĩ o nĩ moyaga mwana mũnini na magatwarana nake nginya mĩaka 18 rĩu kuma 18 nĩho makinyanagia na mwana. All right. Na niĩ ngĩmera rĩu ũyũ rĩ nĩ aneanirwo to mami nĩ aheire karũgano kau kĩhorere oro hau koguo aneanirwo nĩ aneanirwo kũrĩ ũrĩa woire mwana ũcio mami akĩnjĩra na agĩthiĩ nake na akiuga ũikara nake mĩaka 15 rĩu nĩ mami wanjĩrire ũguo no rĩu mai matha ahurũka rĩ kuma hau ũhoro ũcio ũkĩaga wa kũbuata rĩu waga wa kũbuata ũgĩikara ũguo ngĩkĩmera nĩ ndĩrakĩenda gũkĩmenya kuma harĩa ũrĩa amũkinyirie rĩ wathire atĩa. All right, horero ũguo we mthikĩrĩria wa Kameme FM na mwĩroreri wa Kameme TV, good morning. Ũririkane kũingĩra thĩinĩ na kwa Talo no rĩu kĩrĩa nyamũ ĩno Talo ũkaikare haha rĩu reke Stacy ikare hau korona ũhe nyamũ ĩno no nyende kũririkania aya atĩ thĩinĩ wa thoko ya kĩrĩgũ gwĩtwo Soko Murwa tũraingĩra thĩinĩ wa Soko Murwa ũrahũra star 292 hash rĩu hena indo iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa thoko hena itangi hena gas cooker na hena nduthi nĩ ya ciringi 145 ĩkatirĩrĩ we okorwo nĩ nduthi tauga nĩ mbia cigana ũkwenda kũmĩgũra ucoke ũgũre tigiti waku wa ciringi 50 oro hau narua na nĩ ũgũcoka wĩrwo kana tigiti waku nĩ woetwo nĩ mũndũ ũngĩ kana ndwoetwo nĩ mũndũ ũngĩ na ũgũre tigiti mũingĩ o ta kwahoteka tondũ maũndũ nĩ maingĩ na ũririkane nduthi ĩno yaku ya 145,000 angĩkorwo nĩ ũkwenda ciĩkaci no ũgũbangwo wonderera we ũbange rĩu ũhũre star 292 hash rĩu we uge ũkũmĩgũra mbia cigana gatagatĩ ka 50 bob nginya 1,000 no kuga no tigiti waku ũgũcoka ũrĩhe wa ciringi 50 hũra star 292 hash rĩu rĩ nyina wa kĩndege gwĩtwo tata wa Kamau ndĩrenda wĩke ũguo rĩu aria na Kamau thaa ici Kamau ũrĩa ingĩmwĩra rĩ Kamau tũtimenyaga wathire kũ na nĩ tũkũbataraga mũno tondũ wĩ mwana witũ na rĩu nĩ twendaga kũmenya kuma waima Moi Children wathire kũ na ũhoro ũcio nĩ ngeretie mũno gwetha mũno na ngathiĩ mũno Moi Children tondũ nĩ thiĩte o thabarĩ 3 o ngĩthiĩ gũgũcaria na rĩu thutha mũico ndahania tarĩ kũingatwo ndaingatwo kũu ngĩremwo nĩ gũcoka kuo rĩngĩ na nginya ũmũthĩ ũhũraga thimũ kũu ndĩoyagwo ngĩkinyia hau rĩu korwo Kamau weka wega ũtũmenyithie kũrĩa wathire no tũkene mũno. Right. Kamau ũyũ ũngĩ mũnene tarĩria your brother. Kamau nĩ niĩ brother yaku Joseph Kamau wa Njikũ
no maritwa macio nĩ monduĩtwo nĩ twaciaranĩirwo nawe wĩ kana kanini na mamu witũ nĩ njiguaga agũciarire agĩgũtiga thibitarĩ wĩ kana kanini rĩu ũgĩcoka ũkĩoywo rĩu ũhoro ũcio nĩguo tũrabuatĩrĩra rĩu nĩ tũragũcaria ũngĩkĩoneka no ngene mũno niĩ tĩ nda brother yaku tondũ ndaneciria ũhoro ũcio mũno na no tũigue tũkenete ina family twĩna gũkũ na auntie Ngai agũteithie mũno wĩyumĩrie na nĩ tũgũkena mũno na tũcokie ngatho. Thank you. Angĩkorwo we wanarererwo Arap Moi Children's Home na we waingĩrĩte mĩaka ĩyo ya 1976 na nĩ wendaga kũmenya andũ anyu njarĩria okay nĩ waritainire rĩtwa Kamau kana rĩtirĩ ũkoragwo nacio no nyende mũnjarĩrie na ndĩrenda gwĩka appeal ĩno akorwo wanarererwo Arap Moi Children's Home mahinda-inĩ macio ma late 70s na nĩ wendaga kũmenya andũ anyu kĩhumo kĩanyu please nyandĩkĩra thiĩ thĩinĩ wa Facebook Manyari original fan page ũnyandĩkĩre nĩ ngũkorwo ngĩanĩria na andũ anyu nĩ ngwaria oro rĩngĩ angĩkorwo warereirwo thĩinĩ wa Arap Moi Children's Home mĩaka ĩyo ya late 70s nĩ wendaga kũmenya andũ anyu na no wangimaririe na ũkiumagara please ingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Manyari original nĩ harĩ namba ĩrigĩtie na 901 ũnjĩre nĩ ngũkorwo ngĩbanga riboti yaku na yata ũkorwo we nĩwe Kamau ũrĩa tũretha na angĩkorwo we towe Kamau just come nĩ tũgwetha andũ anyu alright tata mũthiĩ wega ithuĩ wĩra nĩ twawanjĩrĩria nĩ tũĩ anake nĩ arũme nĩ mekwĩyumĩria ya na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa mũrathimwo na Ngai amwĩke wega rĩu we tata ũikaraga kũ Ni njikaraga Egerton Njoro Egerton hau Njokerio hau Njokerio we na Kamau ũikaraga nakũ gwitũ nĩ mũrũngarũke na Ngobu kwanyu kagwathire atĩa rĩu rĩ kũu nĩkuo kwa guka kũrĩa mamu witũ aciari rĩu nĩ ndanyita rĩu nake tata nĩ gũkĩhiga akĩhikire nĩ ũguo koguo na gwatata angĩtua gũthiĩ kwao kũu nĩkuo mũciĩ nĩ ũguo kũu nĩkuo mũciĩ ũngeithanirie Njoro we ũngeithanirie Kinangobu sawa thank you okena Ngai ateme njĩra rĩu thaa ici ndũrĩte hoete Ngai kuma 2017 nĩguo twanjire kwananĩria na Mwaũra rĩu tareke ngwĩre Mwaũra ũrĩkũ wa Upendo nĩguo twanjire kwananĩria nake rĩu kĩreke ngĩkwĩre no ũguo njĩra yambagĩrĩria gwakwo maragita nĩ matũmwo wĩra rĩu nĩ njĩra maratheria na reke ngwĩre kaũndũ kamwe niĩ twanjia kwaria na Mwaũra ndonire raini kĩroto-inĩ ngĩona ndĩ namba 400 ngĩmaka mũno kuma 2017 na gwĩciria namba magana in fact let me tell you mũndũ gwĩtwo Stacy kũringa hĩrĩa twambĩrĩirie gwĩka njanjo ya gũkorwo nĩguo tondũ nĩ namba tũngĩthiĩ ta ndĩracora ngona ndarora ngona twĩ 300 mekĩ harĩ 300 ngwĩciria ũguo wonete ngwĩciria no ũguo namba 400 ngĩũria Ngai kaĩ ndĩ kũraihu atĩa na gĩkinya rĩu agacokia ngatho we nĩ wakinyĩrĩrwo na ngeterera Ngai na rĩu Kamau witũ nĩ ũguonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thank you amen na rĩu nĩ njũĩ to Kamau kuonekana ũguo ndoiga mũndũ wothe wanarerwo Arap Moi Children's Home na nĩ wendaga kũmenya andũ wanyu please njetha mũthiĩ wega haya mũrathimwo amina nĩ ũndũ wa wĩra mwega nĩguo gũguo thengio Maninyarĩ amen nĩ ngũiguaga na ngakwĩrorera TV-inĩ atakĩrĩ ũndũ nĩ nyendete kameme mũno na Stacy nĩ ndamuona tuiguaga Stacy nĩ wĩoyo na Nũngari ndamuona inyuothe na Charo no ndĩmũiguaga mũthenya wakinya wa kũmuona haya thengio reke thece ũcio ũngĩ njanjo atakĩrĩ ũndũ ũngĩ na ngenda kũmuona live ndakuona biũ haleluya we mũndũ wa mũrũngaro hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigakĩonana no waru ũkarehe na gĩkabici kĩmwe nĩcio nyendagia Naivasha waru na minji no kũrehe ũkarehe twĩyũnũrĩre Stacy ũyũ ũkenda kĩ he waru minji na carrot na waru minji na kabici ũkenda kĩ waru wena ũngari ũkenda kĩ we ũkenda kĩ minji nĩ 3 na waru ĩmwe waru we ũrenda waru nĩũndũ wa chips alright aya tũrega mũno ikaroro hau
All right, thank you so much. Nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo, na ũririkane thĩinĩ wa Soko Mulwa ũraingĩra atĩa? Ũraingĩra kũhũra star 292 hash. Nĩ ũgũthiĩ ũkore thoko, maũndũ ũrĩa maikaire nĩ harĩ itangi, nĩ harĩ gas cooker, na nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi. Nduthi ĩno nĩ ya ciringi 145. Ũkuga ũkũmĩgũra na mbeca cigana, ũcoke rĩu we ũgũre tigiti yaku, ũcoke rĩu we weterere. Na nĩ gũkorwo ngĩaranĩria menye itangi rĩa hĩndĩ wengi rĩathire nau. No itangi rĩu kũringana na ũrĩa nĩ harĩ na arenda mbia rĩu, tondũ itangi tau Stacy ũngĩmũnengera itangi Stacy thaa ici ũngĩnengerwo itangi no ũtware Broti. Rĩu ningĩ nĩ kwambĩrĩria gũbanga ũrĩa rĩgũthiĩ Nyĩrĩ. Gwĩtagwo atĩa kwanyu? Karatina. Nĩ kuona nĩ gũkũrĩa mũtwe. Ĩtũngĩrĩ convert rĩtuĩke kaci. Ona ndũngĩra mũndũ. All right, thank you so much. Tũnyitio ro wega. Na nĩ ndaiguire nĩ mũrahũrĩire Wamunyoro thimũ. And Wamunyoro was very composed as usual. And that man has seen it all. Na reke ndĩmwĩre favor ya Ngai yoka niĩ ndionete agũthiaga. Mbere hĩndĩ Wamunyoro ndaiguikanaga mũno. Rĩu nĩ strawberry. Thaici. Nena favor ĩtaramenyeka nĩ atĩa. Nĩ Ngai. Nĩ ti Ngai. Reke tuge Wamunyoro ena favor ya biũ. Mũndũ ũkũrũgamia airport rĩ. Tũtiũ nĩ atĩa Ngai arenda gũikana Wamunyoro, we don't know. Aya, so Wamunyoro wĩ harĩ ũrĩa nĩtwakũgeithia mũno. Na nĩ tũkwenda gũkũmithia gĩko kĩu gĩekirwo gĩa gũtũma goons mahũre andũ na mahigana, mahũrire journalist na makĩmabora. We strongly condemn. Na arĩa gwatuĩkire nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ kwarĩ na mũmbunge ũmwe warĩ mũcemanio na governor na CS, kwagĩire mũcemanio mũthenya ũcio warĩ ho nĩguo gũgĩe na rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩcoka nĩ kuonirwo anake a nduthi acio, anake mena nduthi, reka tũtige kuuga anake a nduthi, anake mena nduthi handũ rĩu magĩcoka rĩu nĩguo wagĩcokire rĩu. We strongly condemn ndeto ĩyo. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga, ndũkanareke andũ aya makarehe kĩũndũ ta kĩrĩa gĩa 2008 and 7. We Ngai ũmakanie mbere. Nĩwe Ngai no atũmĩre andũ ta acio mĩhang'o. Nĩwe Ngai to acio no amakanie. Haya, Ngai nĩagotora nginya mũndũ kũgũrũ. Rĩu ithuĩ twakĩmakanie na twoiga mĩbango ĩyo magĩkorwo mabangĩte ndĩgakinyanĩra. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Gwĩtagwo? Njĩtagwo Miriam Njeri wa Mũcai. Miriam? Njeri Mũcai. Kuma kũ? Njikaraga Mwiki. Mwiki? Rĩu rĩ nĩ ũkire? Ũkire gwetha ũ? Ciana cia mũiru wakwa. Ciana cia mũiru waku atĩa? Mũiru nĩ kuuga atĩa? Nĩguo mũndũ ta Stacy ataramenya. Kũrĩa hikĩte rĩ, mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa rĩ, ciana ciake. Ciana ciake? Ikĩũra? Kana gwathire atĩa? Gwathire atĩrĩrĩ, itahikĩte kuo rĩ, mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa ũrĩa mũnini nĩwe wahikanĩtie mbere. Mũtumia wake agĩkua, maikaraga Marũrũi. Makua agĩtwarwo gũthikwo gĩcagi. Mũtumia agĩthiĩ gũthikwo gĩcagi? Laikipia, itũra rĩtagwo wa Ngwacĩ. Kũringana na ũrĩa njiguaga me mathiko-inĩ rĩ, ciana nĩ ciaiyirwo nĩ andũ a mũtumia. Atĩ kũndũ gwĩtagwo mũtumia athire gũthikwo? Ngarua Laikipia. Laikipia. Kũndũ gwĩtagwo wa Ngwacĩ. Me mathiko-inĩ rĩ. Wa Ngwacĩ. Andũ a mũtumia rĩ, kũrĩ moire ciana makĩũra nacio. Na citiacokire gũbuatĩrĩrwo rĩngĩ. Rĩu niĩ ndahika rĩ, nĩ ngoretwo ngĩbuatĩrĩra ũhoro wa ciana icio, tondũ baba wao rĩu matiga, mũtumia wakwa nĩ acokire Marũrũi. Na tondũ ciarĩ o nini, ona ndangĩahotire gũcikinyĩra atĩ acoke aikare nacio tondũ ndangĩahotire gũcirora ciarĩ nini. Rĩu thutha wa gũikara rĩ, nĩ aracokire nake ararwara na aretwo. Mweri ũyũ nĩguo aranina mĩaka ĩrĩ kuma twamũthika. Koguo rĩu ciana icio nĩ cirakoretwo igĩetha ithe na itirakoretwo ciamuona, na cũcũ wao weho na ndangĩhota kũmetha. Mbohorere. Baba wa ciana ici rĩ nĩ akuire. Nyina etagwo atĩa?
ndiũĩ marĩtwa ma nyina tondũ ndiahikĩte kuo hĩndĩ ĩyo no ciana nĩ ndĩciũĩ marĩtwa. Ciana nĩ Mwangi na Kinyanjui. Wa mbere Mwangi na Kinyanjui. Kinyanjui. Baba wetagwo atĩa? Baba wetagwo Peter Gicuki Karoki. Peter Gicuki Karoki. Gicuki Karoki. Haya rĩu rĩ ndona Mwangi na Kinyanjui kaĩ atagĩtuĩte mũndũ no ũmwe kũu gwao kwa baba weta mamutuaga Mwangi. Sasa Karoki niwe matuaga Mwangi. Nĩ ndanyita na ngwĩciria rĩu kĩmwana gĩkĩ rĩ rĩu mũtumia ũyũ wahikĩte rĩ baba wetagwo Kinyanjui ngwĩciria tondũ nĩ wana hena Kinyanjui. Alright na rĩu rĩ ciana ici rĩ woiga atĩ nĩ ũrethaga ũ? Ciana icio rĩrĩa thiĩte gĩcagi-inĩ njiguaga andũ a itũũra makiuga nĩ ciethaga baba wao koguo arakuire citamuonete. Ũthiĩte gĩcagi kũ? Kwa kũrĩa mũthuri wakwa umĩte Ng'arua. Koguo no itũũra tarĩ muoro ũguo? Nĩ itũũra tarĩ mwe no ndĩgatĩ na haraihu tondũ ndirĩ ndaikara kuo. Alright. Nĩ gũthiĩ thiaga ndiũ itũũra rĩu mũno. Thank you. Aya ndenda wewe ingĩre thoko ndenda ũhũre *292# hũra ingĩra thoko na uge ũkũgũra item ĩrĩa ũkwenda na mbia cigana. For example angĩkorwo ũkwenda nduthi ĩyo ĩrauma ciringi 145 na we no kuga ũkuga ũkũmĩgũra mbia cigana bata thogora ũrĩa ũkuga Ngai ateithia gũkorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkũgweta na nĩguo mũnini mũno ũmenye rĩu we nduthi nĩwe kwa mũhiano ngiuga nĩ 213 icio nocio ũgũka kũneana no tigiti yaku ũragũra na ciringi 50. Ndenda ũhũre *292# ũheo mweke wa kũgũra tigiti waku *292# *292# na angĩkorwo nduthi no kwenda ĩkonvatwo mbia ũtirĩ na mbara ũhoro ũcio nĩ ũgũbangwo *292# ũgũra tigiti waku narua. Alright ndĩrenda gũkũne kanya nyina wa wĩtagwo nyina wao? Nyina wa Wangari. Nyina wa Wangari ndĩrenda gũkũne kanya kanya gaka warĩrie ciana ici Mwangi na Kinyanjui angĩkorwo nĩ mũratũigua baba wanyu etagwo Peter Gicuki Karoki na mũrĩa kũrĩa Laikipia kũndũ gwĩtagwo Wangwaci etiguo Wangwaci andũ wa Ngwaci angĩkorwo nĩ ũranjigua nyandĩkĩra message ũnjĩre nĩ magwĩ kũndũ gwĩtagwo Wangwaci na nĩguo tũnyitane nawe na ndenda Miriam Jerry Mũchai arĩrie ciana ici na angĩkorwo Mwangi na Kinyanjui mũranjigua baba wanyu etagwo Peter Gicuki na mamu wanyu akuire mũrĩ o anini na agĩthiĩ kũrwo kũu nĩ inyuĩ tũretha tamarĩrie. Niĩ njĩtagwo Miriam Jerry wa Mũchai nĩ ndĩramwetha Mwangi na Kinyanjui ndĩta mamu wanyu mũkũrũ tondũ no nyende mũnyitane na aciari anyu arĩa matigarĩte. Cũcũ wanyu nĩ atũrĩte mwethaga mũno no ndangĩhota kũmwetha mũno tondũ nĩ mũkũrũ na mũngĩcoka thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ no tũkene. Alright mũndũ ũgwĩtwo koguo cũcũ wawe ho? Eho. Guka wao? Ndarĩ ho. Alright baba wao nĩ arahurũkire akuire rĩ? Mweri ũyũ nĩguo na mĩaka 2 kuma pasi na araikaraga Marũrũi. Nĩacokete akahikania? Nĩ kũhikania kũrĩa gwa gũikarania magacoka gũtaraereweka tondũ wona akua rĩ mũtumia ũrĩa marĩ nake ndoĩkaine nĩ bamĩrĩ koguo nĩ okire nĩ marĩ na kana? Aca. Alright rĩu rĩ baba wanyu ũgwĩtwo Peter Gicuki Karoki Peter Gicuki Karoki nĩ ahurũkire na nĩ mokire mathiko anake? Aca. Alright mũtiahotire no mũhihita okorwo mũtiũĩ ndenda gwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Mwangi na Kinyanjui ndenda angĩkorwo nĩ ũkũigua ndũmĩrĩri ĩno na makoragwo kũrĩa Laikipia Wangwaci mũnjarĩrie staici kohoro kau nĩ wakoya Ngai nĩ wagũteithie mũno na tũraria ũhoro wĩgiĩ ke mũndũ ũgwĩtwo Stacy harĩrie nĩ weka atĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ anake megwĩtwo Mwangi na Kinyanjui. Baba wanyu etagwo Peter Gicuki Karoki mamu wanyu akuire o mĩaka ya tene kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kĩndũ 202 na koguo ũguo na agĩthikwo inyuĩ nĩ mwacokire mũkorwo nĩ bamĩrĩ ya mamu wanyu no rĩu nĩ mwendaga kũmenya bamĩrĩ ya baba wanyu ũrĩa kũrathiĩ rĩu rĩ makoragwo ndĩrenda tu ũririkane kwanyu kana kũmũririkania kwanyu nĩ kũraga Laikipia kũndũ gwĩtagwo Wangwaci Laikipia Wangwaci
ageko nĩ mũĩ andũ tacio mũndũ gwĩtwo Mwangi na Kinyanjui baba wanyu etagwo Peter Gicoki Karoki na mamu wanyu akua nĩguo mũirwo nĩ family yanyu nĩ tũretha tata tamarĩrie niĩ ndĩ mamu wanyu mũkũrũ tondũ mũthuri wakwa nĩwe warĩ mũkũrũ kwĩ baba wanyu na nĩ ingĩenda tu mũno kũmuona tondũ mwathire mũrĩ anini na baba wanyu nĩ angĩendete kũmuona mũno no ndahotire kũmuona cũcũ wanyu nĩ atũrĩterirĩirie kũmuona mũno na ndahotete gũkorwo akĩmwetha rĩu niĩ ndona ndĩrutĩre tondũ nĩ ndĩ hakuhĩ na Nairobi ngerie kũmwetha nĩgetha tũmenye kũrĩa mwathire na mũcoke bamĩrĩ-inĩ. Alright, rĩu rĩ mũcoke na mũciĩ ani no nyenda mũnjarĩrie tũbangane na inyuĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi and Kinyanjui. Thank you. Aya, rĩu rĩ hau nĩ twakinyio hau na nĩ njũĩ anake anene ĩno nĩ mbica yao ya baba wao na mbica ya baba wanyu no nyende ĩkĩrwo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩ mũndũ gwĩtwo tagwo atĩa mũndũ gwĩtwo Shege. In the meantime ngũririkanie thoko ĩingĩre ũrahũra star 292 hash star 292 hash star 292 hash we uge nduthi ũkũmĩgũra na mbia cigana na nĩ nduthi ya ciringi 145 na ũngĩenda converterwo mbeca na convert we nĩwe kuga nĩ atĩ ũkwenda na nduthi either no ũmĩendie o hau nengerwo cimbia kana ũthiĩ na nduthi nduthi ndĩrenda ũhũre star 292 hash ũthiĩ hau thoko-inĩ wa thoko ũgũre tigiti yaku ũikare wĩ chonjo ũkore wĩ mũndũ wĩ very star 292 hash Dan Wainaina ndona ta yakinya atũthomere mohoro na tũthomera mohoro niĩ no gũcokereria tũmenye nĩ atĩa star 292 hash bas eni ũcio ũngeithanĩrie kũrĩa gũgwĩtwo atĩa Mwiki haya ithano 4 3